Mbica cia arutwo anana a thukuru wa Precious Talent cikwaritwo mutarada metha-inĩ ĩno, muingi ukigia na kanya ga kuhitukira hari o mbica ya umwe wa arutwo aya ari ta njira ya kumahe gitio kia muthia. Nyimbo cia kumaugira uhoro oro umwe na miario ya kumiriria andu a nyumba cia arutwo aya cikeiguika kuma tuno-ini twa aria megwikinyitie kumaririkana. In one brief moment, you all slipped away into the next life. Atongoria a kiuteti aria megwikinyitie igongona-ini riri matongoretio ni mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga mokire na kiondo gia ciraniro ari hamwe na gwakwo kwa thukuru wa muthingi wa thirikari gicigo-ini giki. Tumesema tunajenga shule pale, lakini hapa ng'ando vile watoto hawatoki hapo. No ona thengia ya ciraniro mama kuma kuri thirikari, atongoria ngurani ona aciari amwe ni monanirie kwaga kuiganira na ikinya ria thirikari kuhinga thukuru uyu kaimana uria urari na makiria ya arutwo 800. Wakati kumepatikana mkasa katika Precious Talent School, watoto wa Precious Talent School wataendelea kusoma ndani ya Precious Talent Academy. Makuite ifadiko amwe a aciari aria megwikinyitie igongona-ini riri maugite guthamiria arutwo thukuru-ini ingi tikihonia na ithenya-ini riu kuria thirikari itikire ciana ciao guthie na mbere guthomera thukuru-ini uyu wa Precious Talent. Will my son walk for 1 hour to the Ngong Forest? All we want, as the law takes its course, please do not close our school. Tukikaa hapa tunasema shule. Maya mokite oriri mwene thukuru uyu akinyirio mbere ya igoti muthenya wa umuthi. Igoti rigiathana athie na mbere kuhingirwo kwa ihinda ria thiku ingi 15 uthuthuria ugithiaga na mbere. O kahinda-ini kau Ministry ya Githomo ni yathite maabitha ayo gutabania mongorurio niguo gukurana thukuru iria cire na miako itakinyanirie ikiro kuria umuthi thukuru ingi 3 ihingirwo na gukinyeria ithabu thukuru 6 iria ihingitwo guothe bururi-ini nginyagia riu. Hamwe na thukuru ici ni thukuru wa Precious Talent mwena wa Dagoreti, thukuru wa St Catherine Bombolulu mwena wa Kibera, thukuru wa Pama uri mwena wa Kagemi, hamwe na thukuru iria ihingirwo muthenya wa umuthi ni thukuru wa Greenfield mwena wa Gicũa-ini, Jubilee Academy mwena wa Naikuru na By Grace Academy mwena wa Naikuru. Thutha wa igongona ria muthenya wa umuthi, o imwe ya family cia arutwo aya anana megukorwo magithie kuhariria igongona ria mathiko niguo kuhurukia endwa ao. No naguo muingi wa itora ria Gado ugatigwo na mwihoko ati ciraniro iria ciothe ciaheanwo cia gwaka thukuru niguo gutigirira ciana ciao itiri ugwati-ini ringi ni gukorwo ikihinga. Handu-ini ha Kameme TV kuma mucio wa Nairobi, itagwo Ngina wa Wadiro.